na Dr. Michael Mwangi nigetha hote gututariria endoscopy niki ndagitari. Thengio muno Wambui. Endoscopy oria ndugite muthenya uria ungi ni githimi gitumagira kamera kurora uria organs, in this case nda ihiana. Uria wikaga ni ati ndagitari akubukaga tondu no nginya ukorwo na kira gitagwo preparation before wiko githimi giki ya endoscopy. Na uria agu prepareaga ni ati riri, for instance ukorwo uria ko endoscopy rucio no nginya ukorwo fastete itha ikorwo nda ikorwo itheru ndukarioneki urite onaki at least from midnight okorwo ireko the next day, maybe mid morning getha nda aikia kamera ahote kuona kira agire kuona. So endoscopy basically no uge in short ni kamera iroraga nda, na in this case rira andu mena ulcers ni kuhota kuona kana mundu ucio ina turonda twa nda kana ndari na turonda twa nda. Ni tuiguaga hita ringi githimi giki he mirimu iri vataraga kurwarwo nigetha muhote gukorwo githima mundu. Ni mirimu iriku mundu angirwa nigetha ukorwo ati ni gufatarania githimi kia endoscopy? Endoscopy ni very broad, no, in connection to ulcers mainly ni mundu uria aroka agipresentaga na thina tokorwa guturwo ni nda na on and off agakwira kiro giake gikoragwo itha na thakame kana ni kiiru muno kana kwi aratahika gatahika thakame. No, it's a little bit broad na kwe indo ungihota kurora other than nda na endoscopy. Tondirikana digestive tract is very long from the esophagus. The esophagus ni faifu yo ya irio no irore thina wa esophagus guthie all the way ngina nda na kwetuka nda na how the hanini. Endoscopy ni camera no yone what we call a mass kana lesion thini wada ile tagiru koroho, na through endoscopy ni yoyaga kindu gitagwo biopsy. Biopsy ni ga piece ka nyama iyo ile irona ita nomo na gagathimo na kote kuga kana ni cancerous kana ti cancerous. Hita ringi uhoro wigie githimi kia endoscopy uthiaga atia? Rikana tuga ni mbica, koguo ni mbica ahuraga ta mbica iri other ru iprintagwo agakuonia nda yaku na agakuonia thina wi haha kana hatiri thina. Koguo ni mbica ikoragwo ndagitari agutariria uria thini kuhiana. Ni ukugonia mundu ukimweka endoscopy? No nginya endoscopy ti tene riria mekagwo matekugonio ugoka no nginya ndagitari akuhe ndawa cia kugonio iria citeguikara muno. Ti githimi ati gia gukoma thibitari, ni githimi wikagwo the same day na no inuke the same day. Koguo no nginya ugonio. Ndagitari okorwo ni akora kindu abnormal ku thini no I recommend thutha maybe after 6 months tugacoka tuone uria kuhiana. Koguo no wiko endoscopy more than one time. Thank you Dr. Mwangi. Na tugithie na mbere hihi taringi no tufatare gukorwo tugithie na mbere na gutaro makiria uhoro wigi endoscopy. Hii ni utaro ri kungituhe nie orodumwe na thikiriria ari ange iguru rigi endoscopy? Endoscopy muno ni direction igaidago ni ndagitari. Ndagitari niwe gukwira kuringana na thina uyu woka naguo ni ukuhitaji endoscopy. No ti routine check up ati utaikuigwa wega ni uguka wiko endoscopy. Tondu ni a little bit invasive tondu ni kamera irigira ko da. Koguo ni no nginya ndagitari aku advice at this point you will need endoscopy. Muthikiriria ni watauka makiria ati hindi wengi wacira thibitari wero ni turabatara gwika endoscopy ndukaigwa tari ruthiomi rugeni ni tondu ni uramenya riu kiu ni githimi gia kamera na machine no twerwo ikagio nda ukarorwo no gathuthurio mirimu itiganite ona nginya teyo gweta ya ulcers, gastritis orodumwe na cancers itiganite. Guthurimwo teneri no turia mugikuya giuga ati kwigita tiguoya itikira guthimwo na nigetha umenye mwiri waku na makiria mugoe na kirathimo kio gima mwega wa mwiri ukamenyega ni kirathimo gitangirihika ugacokagiria Ngai ngatho.